Thikũ nini thutha wa kĩama gĩa kwandĩka arutani TSC kũhe arutani 156 a kaunti ya Nairobi marũa ma gũthamĩrio kaunti-inĩ ya Kitui, rĩu arutani aya rungu rwa kĩama kĩa Nati nĩ mareganĩte na ndeto ĩno. Kĩama kĩa Nati gũkũ Nairobi maugĩte TSC nĩ marakungia wara kuona thirikari nĩ yarũgamĩtie thama ya arutani arĩa maikarĩte handũ gwa kahinda karaya. Mahaicirie ngathĩ arimũ anini, arĩa angĩ makĩrwo meterere. Arimũ acio matũrĩte metereire kuma mweri wa kana kinya mweri ũyũ wa kenda, na hĩndĩ ĩrĩa maretĩirwo marũa, maretĩirwo marũa ma kuga nĩ mathamio kuma Nairobi matwarwo Kitui. Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩnene tũroria nĩ gĩkĩ, maratwarwo Kitui nĩ ũndũ wa kĩ? Aingĩ a arutani aya nĩ magithĩtie kĩene ndeto ĩno kuona amwe matigarĩtie o kahinda kanini mathiĩ ritaya. Na arimũ aya aingĩ ao nĩ arĩa mathamĩtio magatwarwo Kajiado, magatwarwo Makueni na magatwarwo Machakos. No hĩndĩ ĩrĩa Kenya Kwanza yokire ũtongoria-inĩ, nĩ oigire ndĩkenda kũigua mwarimũ nĩ athamio kũrutwo kũrĩa arutaga wĩra mĩaka ĩrĩa mĩingĩ atwarwo kaunti ĩngĩ. Kilio chetu sisi ni walimu wa Nairobi wakae Nairobi wakiongojea nafasi ikitokea, au walimu ni wazee. Wangekuwa wakati walikuwa 22 wakiajiriwa, amungetuona hapa, hata wenyewe wangefurahia kwenda huko, lakini wazee na wengine hapa hapa hawajiwezi. Arutani aya maugĩte ikinya rĩa TSC rĩtirĩ na waragania kuona mahetwo marũa maya ma gũthamio rĩrĩ tamu ya gatatũ ĩtigarĩtie mĩeri 3, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati wa arutwo arĩa mareharĩria gwĩka igeranio. He ũndũ tũtarenda, TSC ĩtwarĩtie arimũ aya, ĩtwarĩtwo arimũ aya Kitui nĩgetha mandĩke marũa ma kũrega, nĩgetha mandĩke marũa ma kũrega. Wona mandĩka marũa ma kũrega matikũpromotwo, mbeca icio igũthiĩ kũ? Nati nĩ morĩtie TSC gwĩcũrania kerĩ gũkũ magĩtara arutani kwaga kwandĩka marũa ma kũrega, makiuga nĩ gũtegwo marategwo. What will happen with these children? What will happen with these students? Why didn't they even wait? They could have given teachers promotions letters and then wait up to January. Why wait until September? Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.